tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mũrori wa Barothi wa Thayo TV kwarwo atĩa ngĩhoka wĩ thayũ, Ngai nĩ akũmenyereire na agagũtuga na maũndũ marĩa mothe wamũkagĩra every single day. Tũrĩgaine kũrĩa mũthenya wa Saturday kũrĩa tũkĩheana irio kũndũ gwĩtagwo Gĩthaitĩ, CCI ya Gĩthaitĩ kũrĩa kaunti ya Mũrang'a. Na ningĩ tũracoka mũthenya wa ira tũronana tũkĩheo iheo citũ na nĩtũrahotanire, tũrĩ ahotani ithuothe. Koguo gĩkombe kĩu ndĩratugirwo ti gĩakwa ndĩ wiki, ĩndĩ nĩ gitũ ithuothe arĩa maranjikĩirie kura ona arĩa matananjikĩirie. May God bless you so much. Kũrĩ marahoyagĩra, kũrĩ maraikirie kura, kũrĩ maratũmire indo ciao nĩgetha cikie kura, na arĩa me Kenya nĩ tondũ kũrĩa marĩ matihota gũtũma mena kũu. May God bless you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo rũgamĩte na Barothi wa Thayo TV. It's yet again mwaka wa kerĩ kũhotana kĩheo kĩu, na koguo twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Iheo ici ciothe ndĩnacio rĩ nĩ tũgũciethera wĩra wacio o hamwe na cia mũndũ gwĩtwo Maina wa Maliland. Tuhota gũkorwo tũgĩthondeka igongona inene mũno rĩa gũcokeria Ngai ngatho, na of course wĩkũigua ithuĩ nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Definitely nĩ ũramenya no nginya rĩkorwo charitable. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno, na nĩnjũĩ ica ikuhĩ nĩ mũkũigua kĩũndũ kĩrĩa tũkwanĩrĩra haha gĩgũkorwo gĩkĩnyitĩrĩra andũ arĩa mena mawathe, na koguo no Ngai tũracokeria ngatho, na no tũcokerie Ngai ngatho. It has been a journey, koguo ti kaũndũ kahũthũ, na koguo harĩa hothe ũrĩ wĩigue onawe ũrĩ mũhotani. Asante sana. Koguo nĩ tũrakĩiyũkire gĩkombe kĩu kĩa Digital Personality of the Year Mĩrũri Awards 2023. Kura cianyu nĩ irarutire wĩra mũnene mũno makĩria, no mbere ndaya Ngai aratũma ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra, nĩguo twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Ngwendaga gũtũma harĩa Bethel Gardens mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ tondũ Bethel Gardens he tũburoti tatũ ndigĩtie, na tũburoti tũtũ no nyende ũtwĩgwatĩre onokorwo nĩ kamwe gatuo ũkuona. Ndoigua ũguo tondũ waki Bethel Gardens ĩha Gĩtengera, kuma Gĩtengera gũthiĩ Bethel Gardens ndũngeni na ndagĩka 10, kuma highway ya gũthiĩ na Manga ndũngeni na ndagĩka 6 wĩ highway-inĩ gũkinya harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ. In fact andũ a moĩ Ola petrol station wahĩtũka Quickmart ya Gĩtengera few meters nĩ ũgũkora Ola petrol station, ũraingĩrĩra hau ũgathiĩ ndagĩka 6 peke yake ũgakora indo nyingĩ mũno citongoretio nĩ Acacia Premier Villas, Acacia Premier Gateway, icio nĩ apartments, nĩ estates. Hena Osoit Gardens, Baraka Gardens, hena Acacia Crest Academy, The Bruce School, Catholic Diocese ya Gĩtengera, ACK Diocese ya Kajiado, Free Pentecostal Church Baraka, AIC Oloika International School, Pace Gardens, Senior Chief Mutumkei Primary School. Icio ciothe ciĩrutio ũracihĩtũka ũkona nĩcio ici ũtanakinya harĩa site, na wacoka wakinya site thitima ciĩho na maĩ, koguo nĩ ũgaka na ũkagucia kuma kwa jirani. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩgũthira ũrathiĩ ũtigĩtie mburoti 3 peke yake. Wona wagũra cash milioni 1, wagũra na installment 1.1, deposit ya 200, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mburoti ici nĩ cia size ya 50 by 100. Title nĩ inclusive. Gũgũtũma inbox yakwa ngũikĩrie mabu. Nĩ ũmwe wa beneficiaries a project ĩno ya Bethel Gardens Kitengela, ona Pastor Gloria nĩ ũmwe wa andũ arĩa magunĩkĩte na Bethel Gardens Kitengela. Koguo andũ acio no ũtũhũrĩre nĩgetha ũmenye maingĩ megiĩ Bethel Gardens Kitengela, na kwenda ũke inbox yako nĩgetha ngũikĩrie mabu 0798008008 0798008008 ũka inbox yakwa njũria kĩũrio gĩothe gĩkonainie na ũndũ ũcio, na nĩngũkorwo ngĩgũcokeria arĩa magũrĩte pati ya tanuthu yao ndina taito ciao gũkũ studio. Koguo na ngene ndĩmatwarĩire in person, koguo ndũkorio kĩũria gĩa taito cio na ona cia ndomo nĩ nyumu ndĩnacio gũkũ wabici. Koguo God bless you so much nĩ tondũ nĩ ũkũigithia Bethel Gardens Kitengela mburoti icio 3 itigarĩte, ndũcokorwo wĩ wa mwanya mũno makĩria. Harvest Investment going beyond. Tano ari na Phyllis ũrĩa no CEO 0725342987. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barothi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV, hihinya button ya join
ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagata-inĩ ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Karibishe Pastor Mwaura, tuthie na mbere na guitherania kiugo. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Goka kuma Saturday ni ukoretwo wi thayo. Ngoretwo ndi mwega muno. Ndagicokeria Ngai ngatho ni kuigua ati no tukigete na rita ria kuhotana. Negwo. Ucio ni wira wa Ngai. Negwo. Ngirogocwa. That's good. Niĩ na ndikire mukenu ni undu wa undu ucio na tugagicokeria Ngai ngatho tondu nowe mwana maundu maya mothe ona uhotani tondu uhotani gutuika no wake. Niguo. Koguo niwe mbere. Amen. Aya angi magacoka. Niguo. Yes. Ngai mwega. Ni tuture gwake. Negwo. Biblia na yugite ithuĩ tutire mutingoe. Ithuĩ twi kiongo. We are the head, not the tail. Ni tutire akurigia. Negwo. Turi gutongoria. Ndakwira. That's good. Karibu sana nigetha tukirore uria Biblia roiga tutagithirania maundu maigana ona umuthi ni muthenya wa Monday tariki 12 mweri wa June thiku ithiete muno neguo umuthi ndenda tucuthiririe maundu meri tungika na nigetha tuhote gukura tiri na tiri Faruthi ni ukuragwo na angĩkorwo kwĩ andũ kĩndũ gĩkoretwo kĩhinyĩrĩirie andũ nĩ kĩrumi gĩa tĩri na ũmũthĩ nĩ tũkũrora mbere atũingĩrĩte hau rĩ tũmenye mĩrimũ mĩingĩ rĩ yumaga tĩri-inĩ na nĩ tũgũcũthĩrĩria tũmenye tĩri nĩ ũrehaga ũthata na ũrĩa tũngĩkana nĩgetha tũhote gwĩkũra kumanagia na maũndũ macio tondũ tĩri wa kũrega ona ũngĩthiĩ kũ tĩri tondũ wĩ igũrũ rĩa tĩri ndũrĩ hĩndĩ ũgakũhe kĩndũ gĩa kũrĩa na mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ rekei tũhoe nĩ tũkwenda gũgũtĩa we mwene muoyo we muthamaki ũtũkĩririe we muthamaki ona ũtũkinyĩtie thaa ici amũkĩra ngumo na gĩtĩo mwathani amũkĩra ũgoci wothe Ngai nĩ twagũtĩa mũno tũgĩthiĩ na mbere muthamaki nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ tũtongorie Ngai nĩ twahoya mwĩroreri witũ muthamaki harĩa hothe arĩ Ngai reke muthamaki ũmũhingũre maitho na agĩe na rita muthamaki gĩa kũmenya ona gwĩkũra kumanagia na tĩri ũguo nĩguo muthamaki twahoya nĩ twarathima matĩri maitũ nĩ twarathima mawĩra ma moko maitũ na twatangatha atĩ tĩri muthamaki ndũkũruta mĩrimũ rĩngĩ atĩ tĩri muthamaki ndũkũruta thĩna rĩngĩ atĩ tĩri ndũkũruta ũthata rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani nĩ twarĩrie matĩri maitũ kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na ithuĩ kĩana mĩrio nĩ tĩri wa gwitũ nĩ twagĩetha rĩu gĩkahĩkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakwenda Ngai nĩ twahoya presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ o thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Faruthi nĩ tũkũrora na tuone mĩrimũ mĩingĩ rĩ yumaga tĩri-inĩ ũwonaga andũ makĩgiĩka na magĩthĩnĩka nĩ mĩrimũ ona rita rĩngĩ ũkaiguaga ona ndagĩtarĩ makwĩra thiĩ ũtuĩrie ũhoro kuma na mũciĩ kana mũrimũ ũcio waku nĩ waga ndawa mathĩna macio marehagwo nĩ tĩri rĩngĩ gũkorwo kwĩna mĩario yarĩtio igũrũ rĩa tĩri ũcio wakwanyu kana tĩri wakwanyu ũkĩrega kũra kana ũgĩkĩhũthia mĩario ĩyo rĩ ĩgũtũra ĩkũnyariraga tondũ nĩ tũigire mĩario nĩ ikaraga tĩri-inĩ na tugaga kĩrumi nĩ kĩninaga wa muoyo mĩaka 300 nginya gũthiĩ mĩaka 400 na nĩ ũmũthĩ tũgũcũthĩrĩria tũrore mahũha manakorwo tĩri-inĩ andũ aingĩ nginya mena mahũha macio ironda tondũ tĩri nĩ ũrehaga nginya ironda ũkona mĩrimũ ya ironda ĩtarahonwo ona ironda ingĩ cia cancer ulcers ironda cia nda maita maingĩ irehagwo nĩ tĩri tondũ tũrĩaga indo iria ciumĩte tĩri-inĩ na tũtũragio nĩ tĩri-inĩ ona ngari ici twĩnacio ciumĩte tĩri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ciothe twarumwo kuma tĩri-inĩ rĩ tĩri nĩ gũgũthũra ũgũthũraga na ndũrĩ kĩndũ ũngĩkwagĩrĩra kĩrĩa ũrehaga rĩ kana ũciaraga rĩ nĩ mĩigua maũndũ ma gũtũra magũthecangaga maũndũ ma gũtũgũtũria na ruo na nĩkĩo o mũthĩ tũkwenda tũingĩre haha na tũmenye nĩgetha tũhote gwĩkũra kumanagia na tĩri na nĩgetha ciana citũ rĩ itikanakore moritũ marĩa tũtũrĩte tũgereire Faruthi nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Deuteronomy 28 kwambĩrĩria 27 gũcokerithia Maathani 28 kwambia hau 27 gũcokerithia Maathani 28 kwambia 27 kwambĩrĩria 27 Jehova nĩ agũkũhũra na mahũha marĩa ma bũrũri wa Misiri na mĩrimũ ya ngaĩ na ironda iratogota na uhere na ndũkahona. Jehova nĩ agũkũhũra na mĩrimũ ya ngaĩ ona ironda iratogota na ndũkahona. Faruthi
henderia ginya Ngai arekereria ne twacothereria tukiona ate ginya maundu maria Ngai arekagiriria kirumi henderia twanyarira andu ria twatunya twagokia mihaka riu Ngai aiga atiriri Ngai ni egukuhura na ironda na mirimu ya Ngai na ndukahona ino ikwe mirimu ituraga tiri-ini ino angikwo tiri wa gwitu wina kirumi ugakora ironda icio nicio twacita cancer riu mirimu yo yahondeta itahonagwo mirimu ya Ngai maundu wiragwo maundu maya matingiotekeka maundu maya matingithondekwo thibitari ino ni kirumi gia tiri na yumanaga na kirumi gia tiri na tungimenya maundu maya no tuhote gutia ginya tiri wa gwitu no tuhote kwambia kukura tungimenya maundu maria maumanaga na mirimu ino ya tiri tungimenya kirumi hathara iria kirehaga no tuhote gwithema nakio na tukore indo citu na tuhote gutigithukania mite tiri witu na yumi Farothi tathomera Deuteronomy oyo 28:16 28:16 Nĩ ũkanyitwo nĩ kĩrumi ũrĩ itũũra-inĩ inene nĩ ũkanyitwo nĩ kĩrumi ũrĩ taũni nĩ mau nĩmo matũũra marĩa manene na andũ aingĩ Farothi ona twĩ gũkũ tumanĩte irumi citũ ciumanĩte na kũrĩa tumĩte ona woka taũni-rĩ ũgakora gũtirĩ kĩndũ ona kimwe kirathi na mbere wega ni tondu weri ginya ne to thutha ni kirumi gukire andu maratwirorera na matuthikiriria muthenya ho muthi na makoretwo makigeria gwika maundu makoretwo makigeria guthii na mbere no tondu kiria kimaumite thutha ri ni irumi ona mangithie ku ona ngithie Karen ina muthi ona ngithie muthaiga ukoraga wewe mundu murume ona ngithie tora itheremu ukoraga atiriri we nduratherema tondu andu ingi tukoretwo tumĩtwo thutha nĩ irumi cia kuma na gwitũ na arĩ kuona ũtũmenye ũmũthĩ ũguo kĩrĩa kĩrarũa na ithuĩ-rĩ nĩ irumi cia kuma tĩri-inĩ na nĩkĩo tũtatheremaga na nĩgetha tũhote gũkũra matĩri ma gwitũ nĩgetha mahote matige gũtũhinyĩrĩria Farothi itĩ nĩ andũ arĩa magũraga mĩgũnda nĩguo koragwo na mbũri cia mĩhaka na ndikwĩra kwĩna andũ twĩke ũũ ũngĩagũrire mũgũnda ũrĩa wakwenderia kana andũ itũũra rĩu no amathĩnjagĩra mbũri nigetha omenyewe-rĩ makũrathimĩre na irathimo cia kũu cia tĩri wa kũu tondũ wathiĩ kũndũ kũngĩ kũgeni kũndũ ũtoĩ maũndũ marĩa mekaga na rĩu-rĩ maũndũ marĩa magagwĩtĩkĩra no tondũ Biblia yugĩte igongona rĩothe-rĩ rĩtambarĩtio nĩ ũndũ wa Kristo rĩrutagĩrwo ngoma na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ haha tũgĩthiĩ na mbere irumi nyingĩ-rĩ nĩ maũndũ marĩa manekwo tũtarĩ kuo nĩ maũndũ marĩa manahandwo nĩmo matũraga matumĩte thutha tathi na mbere hau Farothi ona unyitwo nĩ kĩrumi ũrĩ mĩgũnda-inĩ ona unyitwo nĩ kĩrumi ũrĩ mĩgũnda-inĩ tamaka kwĩ andũ magũraga nginya mĩgũnda mĩega na mĩnoru no tondũ mena kĩrumi gĩa tĩri-rĩ ũgakora mĩgũnda ĩyo-rĩ ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe ĩngĩmahe na mũndũ ũngĩ angĩũka arĩme mũgũnda ũcio-rĩ ũkona nĩ atherema ũmũthĩ gũkirĩ na andũ mena mĩgũnda ĩka nyingĩ mũno no rakora thĩinĩ wa mĩgũnda yao-rĩ ndĩrĩ kĩndũ gĩciarĩte no thangari nĩ ruo tondũ mĩgũnda yao ĩna kĩrumi na nĩ yathĩrĩirio kĩrumi ndĩrĩ kĩrathimo ona kĩmwe koguo-rĩ matingĩrathimĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio Farothi no ũkore mũndũ ũmũthĩ ũguo tondũ mũgũnda wake wĩna kĩrumi we mwenyewe-rĩ ena mũgũnda tuge ta ĩka 20 nginya kĩbiriti nginya mbeca tu cia kando no akombire tondu tĩri ũcio mũregete ũkamũthũra ugakorwo no thata ndũrĩ kĩndũ na kĩmwe ũngĩmũhe na nĩnyendaga kwĩra mũndũ no ũthiĩ ũige biacara handũ ũkore biacara ĩyo-rĩ we mwenyewe nĩ yakũrega mũndũ ũngĩ oke aige biacara ĩngĩ hau ũkore mũndũ ũcio hau nĩ gwatheremera tondu tĩri nĩ ũtĩaga mũndũ kwĩ andũ tĩri ũirĩte mũno na nĩ twarithia tĩri wakwa nyuko wĩ nginya wĩ kana tĩri wakwa nyuĩ nginya cũcũ wanyu rĩu angĩkorwo we ndũrĩ na njĩra ĩngĩ ũngĩhũthĩka ndũrĩ na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku na ndũĩ ũhoro wa tĩri ũyũ tĩri no wage gũgakũrĩa kĩndũ ũrĩkoraga thĩinĩ wa mũgũnda waku we nĩ ũrutaga wĩra no ndũrĩ kĩndũ tĩri ũcio ũrakũhe na nĩ nyendaga kũria mũndũ ta thiĩ ũrore tĩri wakwanyu ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie ona ti maũndũ maingĩ ĩkĩte ona andũ aingĩ mekagĩra nginya mĩgũnda yao thumu mageka indo ciothe ibataranagia no ũgakora mũgũnda ũcio wao ndũrĩ kĩndũ ũraciara nĩ tondũ mũgũnda ũcio umĩtwo thutha nĩ kĩrumi kĩrĩa ũrarĩma kũu gĩgakũhe-rĩ nĩ kĩrumi
Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urihe deposit ya shilingi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Tuna beho nini? Kiondo giaku na ndere yaku ya gukandirwo mutu ne kanyitwo ne kirumi. Kiondo giaku iyo ne mehuko. Ona kondo kure we kandagira mitu kure guothe we urutage akuge kure ri ni gukarutwo ne kirumi ni gukanyitwo ne kirumi gukire ndo ginya mehuko ito tha ici yurete irumi ate ndungike cingi 500 mauko ugikinya mathaa mere mirimu ikaigira. Ne tondo mehuko yaku ri ni yathiriirwo kirumi. Ne tondo kuyo kandagira muturi we kondo kuria uthukumagera ri ona kuragwo butagwo oguo. Omuthikire ndo ingera ona maturaga moragia ati ni nyonaga wira no ndingeikara kuo mieri iri. Mundu ucio ni kirumi kimumaga thutha athia kondo kuria akaga gwitikirika na tondo metwo thutha ni kirumi agakoraga atiriri we mwenyewe ri ona ni urabutwo ona gukire monaga mbeca na tuthukumaga no ndungiota gutaririo ri wikire na mbeca icio unyitaga ngiri ciaku 10 mirimu ikaingira ya ngiri 12 ugatura inde ciothe wina mathire yo turaga ukombaga andu na ti mbeca utonaga ni uthukumaga ona andu mamberie kurie kari kigwathie na mbere mundu ni kigethie na mbere ni kirumi tondo inde ciothe mehuko yaku ri bo ciothe ciaku ri gukire kina kio ni kirumi itingirugamia kindu mehuko yaku ndingikana mbeca no mundu toka kwariria mehuko yo tumetangathete mehuko yo riu niko kuwa mbeca thini wa ritwa ria Jesu. Eno Biblia ugete kire gothe turi thukumaga na thigino itu ni gitu gia tuguteithia mbeca ciothe iria turi thukumaga na thigino itu ri ti cia merimu no angikoni kuri na kirumi kiu okoraga mbeca icio ciothe ri ciathiriirio merimu ciathiriirio matoho ni kumburu iromborwo no umuthi no nginya tungikate tungituma mehuko yo ni uthii na hau mbere. Uciari wa nda yaku sorry ni ukanyitwo ni kirumi ona irio cia mugunda waku na mahiu maku manjau cia ng'ombe na turi twa nduru ciaku cia mburi. Uciari wa nda yaku umuthi Faruthi kiria kithagia ciana citu ta makana irumi cia kumana gwitu ugakora we ni warumirwo na wetiwe ona we na mahitia no tondo Ngai niathiriirie hakaiga uciari wa nda yaku ri ni ukanyitwo ni kirumi ugakoraga ciana citu iturite njohini ciana citu iturite iremetwo nginya ni kuiga ihiko ni tondo uciari wa nda citu ri ukoretwo uri murume maundu maria matuthinagia ri ni maria maumite ona ihumo-ini cia gwitu kuria tuciarirwo na Faruthi ni njera murori wa Faruthi wa Thayo TV angikoni he kindu njikaga ingiingira gwitu no nginya nyite tiri wa gwitu ndiwaririe ndimwe tiri we ni njoni ni ukunjitikira wameririe mami witu na miaka 30. Imagine mami witu akuya miaka 31 mundu munini ni mundu ria mukuru gwitu brother yakwa ria wari mukuru ninge kwina na miaka 20 gwitu ri gutire mundu wari wa gwikira miaka mingi kugira ngawaririe ngamwe ni ndukumerie ni tiri ni ukunjitikira andu acio amameririe ni tondu matioe Ngai na matiehingukite maitho makamenya we tiri ni uri hinya riu ndoka gugwatha riu ni ugutahika nginya miaka iyo yameririe ya mami miaka iyo yameririe ya brother yakwa ni ni ngumikara umuthi uguo koraga turagiika ni tondu nda citu ni ciarumirwo uragerie gwika kuona mwana waku ni getha atuike kirathimo ugakora ati mwana waku ri aturite njohini mwana waku aturite agiitwo ni maundu ni tondu nda yaku ri ni yarumirwo no umuthi toka kwariria nda icio tucitangathira ati nda icio ni njathime
Farothi ni ndieteketie kwendete nie ngociarwo na thina aciaria kwa majiere na thina na madre na thina na nie ngarera ciana ciakwa na thina asa no nginya ingemenya niki kiria gwitu niki kiragia gwitu niki gongona kiriko kiu githamakaga gwitu tiri-ini ni ati ngika nigetha ndigikirie na nigetha ciana ciakwa ri ciohorwo kuma maundu-ini macio nigetha indo ciakwa ciohorwo omothe tuturaga tugiikaga ni tondu wa maundu macio ta thomera Exodus 9:9 Exodus 9:9 Exodus ni dhama 9:9 Biro ayo nigatuika rukungu ruhinyu na ruo ruiyure bururi wothe wa Misiri rucoke rutuike mahuha ma ironda miri-ini ya andu na ya nyamu bururi-ini ucio wothe. One Ngai wera Musa mego Farao athi oe tiri ao bure na iguru na hingo yori tiri ucio ri no gatuika ironda cihure mahiu-ini miri-ini ya andu na kumana ya cihure mahiu-ini omothe ndiakiri na family nyingi iturite na mirimu ino ya ironda omothe gukire nginya na mahiu Farothi no kwi family itangiriithia mahiu ni njui family ya gwitu yatigire mugunda wao na igithie tondu maguraga indo ciothe igakua magathika nginya ciana ciao magitiga mugunda ucio magithi kugura mugunda kundu kungi ni tondu indo tiri we na kirumi ri ni urehaga mirimu ino ni urehaga ni utumaga nginya mahiu makurege no mothe ndiari nginya thiini wa family-ini ciao gutingikura kindu ino ni njira ya kuonania kwanyu kwina kirumi angikoo muguraga indo cia thakame igikuaga muriithagia indo igikuaga mukageria kugura ng'ombe nginya cinoru atia igoka ikahinja goke nginya family ona ihikagia tumia maria noru moka kuu makahinja tondu tiri wa kuu wina kirumi na maundu maria tungika ni tugucuthirio muthi nigetha tukure tiri wa gwitu utige kureha maundu macio utige kurehe uthaka utige kurehe mahiu gukua ta thomera riri 2 Samuel 2 Samuel 21 tondu tiri ni uthataga 2 Samuel 21 21 atiriri inyue irema cia Gilboa muroaga kugia na ime kana mbura ona kana migunda ingiciara ngano ya kurutwo igongona nigukorwo kuu ni kuongo ya mundu uria njamba ya thahirio ngo iyo ya Saulu ndikahurwo na maguta ringi one Saulu hindi oragirwo irima-ini cia Gilboa Ngai akiaria kiuria kiugatire inyue tiri-ini wa kuu ri wa Gilboa ri oroturio thaka na Farothi hindi ciothe tiri waitirwo thakame kiria urehaga ni uthaka angiko tiri wa kwanyu wanaitirwo thakame maundu maria ungiciara ni uthaka muthe nduri kindu ngimuhe ona indo cia kuruta igongona kuu kwanyu no ciage ukoraga gutire kindu gikuraga hindi ria tiri wa gwitu waitirwo thakame ino ikuri family omothe ituraga itemenganaga ni tondu wa migunda teo ya gutemenganirwo thakame gaitika ndiri kindu irehaga ni uthata na guthaha no mothe migunda mingi nginya ya gwitu gikuyu-ini ndiri kindu irehaga ndingihonia nginya mwana ni tondu ni migunda yanatemanganirwo ni migunda ina thakame ni migunda iturite macira na tugaga hindi ciothe ningi tiri ungicirirwo muturie macira muciragira tiri tiri ni guthata uthataga ukoraga tiri ucio nduri kindu ngimuhe omothe ni andu igana ona warora kwanyu ukona mwana gina macira ma migunda tamaka utangikura tiri ucio wa kwanyu ugukora nake ciana ciaku ni igacira ukore ciana ciaku ni igacira na tiri ucio ri nduri kindu kamuhe na nitugire haha Farothi tiri ni mundu yes tiri no iguaga hindi ria tiri waririo maundu mohoru woyaga maundu maria ukameria ukamenya andu aya ndikimahe kindu na omothe tukite gukura migunda itu omothe tuka gukura migunda iyo ituraga ikugiaga no omothe no nyende kwira andu maratwirorera kugura migunda ri riri niro igai ri andu a Ngai baba witu wa witikio na no Ibrahimu we mwenyewe ri ni agurire mugunda ndirikana ni we Farothi no ugure kwi mugunda ya tuburi tatuwe no agura mugunda uthikitwo andu na ndoi kiria giatumire mugunda uria ri
andu aria magakua nawe ni woka na kou woma na kou woka uigirira nyomba ciaku kou tarau kore ta shaka hora ri ito ndu muratu nta gwathira andu gacoka gwathikurio angiri ureciria mugondo ucio ina andu igana thi wena andu ingi muno rita tu in the future no woka kugura na ndu ikire gathikitwo kou urituraga uitagwo tuko uriga he andu urona no ndramenya ria uriguaga andu makiaria kou tondu thakame hindi ciothe riraga kurihirio kaiga ngai turihirie na we hingo iguru wa nyumba iyo baruthi angikwa mundu ratwirorera na ni ngwenda kumwira ni wega muno ungikagura mugunda waku itikira tu gwita ndungata ya ngai yoke ambaria igongona hau nigetha igotigithukanie na maundu maria manakorwo tiri-ini ucio gukira andu managura mugunda uguo makagura thina wa ukiuma hau gukira andu magurire mugunda kumanagia na hau makiremwo ni gwaka na magithata tondu matiendire kumenya tiri ucio ri niki kiaragia tiri ucio ri niki gongona kiriku wana bararirio tiri ucio hihi kwana roga machawi tiri ucio hihi wana rutiro magongona ma ngoma tiri ucio hihi kwina mundu anathi kwaganga na wewe ukawa igira tiri au na waka ore gutura huragwo ni ngoma utuko na witagwo no nginya tungimenya maundu maria makoragwo tiri-ini nigetha tuhote gukura maundu kumanagia na tiri-ini wakendere tugaga tiri baruthi ungienda ni irio ri tiri wakwa nywendio ri we no uhote kugura ringi ukure nigetha uma uke moko-ini manyu ringi tondu tiri maita maingi ni tuigire ha tiri wa kuheo kana wa kugayo ndwendagio tiri uria uhetwo kuma kwanyu ucio ndwendagio iyo ni thigino ya andu akwanyu riu ni ruo rwa andu akwanyu ungihota kugura ringi no ugure ta Arabi 25-28 hau ta kurathona na thahe murata wa kore ciri kugura back ona ngenderio goro ugura ucio niguo tonga wanyu ucio nicio indo cia nyuire athome ki Arabi 25-28 Arabi 25-28 no angiaga kugia na indo cia kumurihari tathie 27 pole aya gera tunyite no riri mundu angikorwo ndari na mundu wa kumukurira mugunda nawe mwene atonge agie na indo ciganite kukura niwe ugatua thogora kuringana na miaka iria mithiru kuma riria wendirie na acokie mbeca icio ingi kuri mundu uria endeirie thutha ucio no acoke mugunda-ini wake no angiaga kugia na indo cia kumurihari gicunje kiria endirie gigutura kiri kia muguri nginya mwaka wa Jubilee tareke Biblia igaha mundu agikona na indo ri ukore mugunda wanyu baruthi ni wendirio na ngai athi akurathime ri mugunda uyu kuringana na watho ri wa Musa kana wa Israeli ri mugunda uyu ni ungiaugurire ringi na ngiko no kwaga mbeca ri mundu eguthie na mbere na kunyitirira mugunda uyu nginya mwaka wa Jubilee wa 50 acokie mugunda uyu na tondu ni ndende kwariria murori wa baruthi wa Thayũ TV kugura mugunda na gukura migunda ni akitu ngai angikuhe mbeca oko kwina mugunda wa kwanyu wendetio ona wenderio goro thio ugure ringi tondu kugura mugunda na gucokia ri ni ari njira mwe ya gukura migunda itu na ni ndere kwira mundu ratwirorera ngai akuhe mbeca uhote kugura mugunda nigetha ukure migunda ya kwanyu ona angikwende gukwenderia ri ngai ndakuhe mbeca ukure migunda ingi angikwendetio eka igiri ri baruthi ngai tuhe mbeca tugurire cieri itu eka 10 nigetha tukure mugunda uria wendirio ni andu aria mari na thina no mothe niguo ndoka kwira mundu atũthikiriria ngai ndakuhe mbeca uhote gukura migunda ya kwanyu koguo mbeca ri kugura mugunda ri no ahotega gukura migunda rita ringi family Genesis 33 family citu ithuĩ tũgũkũra menya maria mahinyagĩrĩria family icio Genesis 33:17 kĩambĩrĩria 33 17 17 no Jakubu akimwira atiriri mwathi wakwa nioya ati twana tutu tutire na hinya na no nginya amenyerere ng'ondu na ng'ombe iria irongithia ingitwarwo na ihenya ona muthenya umwe pole tathi 16 please 16 ni undu ucio Esau akihunduka muthenya oro ucio agithie rorete Seiru no Jakubu agithie Sukothu kuria yakire nyumba na agithondeka ciugo cia mahiũ make nikio handu hau hetagwo Sukothu thutha wa Jakubu kuma Padani Aramu
agikinya o wega itura-inĩ rĩrĩa inene rĩa Shekemu kũu Kanani na akĩamba hema hakuhĩ na itura rĩu inene nake akĩgũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na betha 100 kuma kũrĩ ariũ a Hamori ithe wa Shekemu harĩa ambire hema yake. Jakubu katia agũra mũgũnda we mwenyewe na agĩaka nyũmba yake na nĩkĩo tugire ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ Ngai arathimĩte Barothi rĩ ithuĩ maita maingĩ rĩ tiga gwĩtĩkĩra gatĩri kau gakwanyu mũtũre mũgianagĩra nako ũguo nĩguo Jakubu amenyire tũtikũgianĩra ithuĩ tĩri na mũndũ wetagwo Esaũ niĩ kĩrĩa ngwĩka niĩ nĩ ngũgũra mũgũnda ũyũ na njake nyũmba yakwa kuo na ndĩrenda kũrathĩra mũndũ tiga gwĩtĩkia mũtinde hau mũgĩcongonerithie na brother ciaku nĩ ũndũ wa mũgũnda hĩndĩ ũyũ nĩ ũtũire gũkũ na mena mbeca nyingĩ mũno na matirĩmaga ehera Ngai angĩgakũhe mbeca cia mũgũnda na ndangĩkuma Ngai nĩ ũkagũra mũgũnda na wake gwaku baithe hĩndĩ ndũrĩmaga ũtakĩrĩmaga thaa ici nĩ wonete mĩgũnda mĩingĩ tondũ ndĩ mũrata witũ ũikara harĩa Runda ena nyũmba cia hingo ithatũ cia 150 million mũhĩndĩ mũrata wakwa hikĩtie Mũgĩkũyũ mũhĩndĩ ũikĩtie Mũgĩkũyũ no nĩguo ndaciarĩtwo gũkũ mũhĩndĩ ũcio no nĩ okire nena gwake na ndarĩmaga no rĩu Barothi nĩkĩ kĩratũma tumwo thutha ithuĩ nĩ tũrumi twa kũrĩa gwitũ atĩ mũraganagĩrĩra hau na brother yaku mũtindage mbara ndũmwehereta Jakubu ũthiĩ na kũu Ngai akũhe mũgũnda na wake ona mũthĩ ndekĩre kũhera andũ haha Ngai atũme make kwao Barothi nĩ andũ igana mũthĩ matindĩte hau na gacũrĩ ka mũgũnda pointi igĩrĩ cia mũgũnda mũtũre hau mũtumia waku na mũtumia wa brother ciaku hau mũtũre mũroragĩra gacũrĩ kau ehera ona worie umĩte na gũkũ ũguo Ngai akamarehe gũkũ na nĩo maratwatha gũkũ Isiri nginya ti kũrĩma mararĩma ona gũkũ tũikara gũkũ studio rĩ okĩte gũka nginya nĩo maraka mũthigiti gũkũ nĩo maingĩhire na matirĩ mũgũnda na we watũrie tũrumi tũu twa kwanyu kamũgũnda kau wareka tu ciana ciaku itũũra irumanagĩra ĩno nĩ Barothi tondũ ndĩretwo nĩ cingũ matha niĩ nĩ ndageire kahinda karitũ mũno tondũ ciana cia anko witũ ciatũraga itũrumaga ingĩtũraga kũu tũtirĩ mũgũnda na hingo twĩ ciana twĩ standithiri gũkũ mũtirĩ mũgũnda gũkũ ti kwanyu mũndũ ariganagĩrwo ona he mũtumia ũngĩ werire brother yakwa tũtirĩ mũgũnda agathi kobara tondũ hingo andũ atene metĩkĩtio tonga nĩ mũgũnda na hĩndĩ ciothe mũirĩtu angĩateirwo oke kwanyu hĩndĩ ciothe mwambagia mbara we na mũtumia waku mũkĩhũra na mwarĩ wa nyũkwa tondũ rĩu ona mũgũnda woka kũhatĩkwo ona ũkĩrĩ mũthĩ andũ maratũthikĩrĩria ũguo na rĩngĩ nginya sister yake matuĩ kũrĩa atũraga na gũkũ tondũ nĩ okire ciana makĩmũingata kĩu nĩ kĩrumi ũtekũrĩ kũmenyeka na mwana ũcio waciarwo kũu rĩ rĩngĩ tokuona ũgakũra famĩlĩ ĩyo nĩwe Ngai akarathima akũre famĩlĩ ĩyo amũgũrĩre mĩgũnda no rĩu we wona thĩna waga kuona kĩrĩa Ngai angĩka kamũgũnda kau atũma gatũrie maithori gatũrie irumi nĩ tondũ wa maũndũ ũngĩahotire kũgirĩrĩria Barothi andũ aingĩ maratwĩrorera nĩ andũ arĩa mathinĩkanĩtio nĩ andũ marumirwo nĩ tondũ wa tĩri tiga gwĩtĩkĩra kũrumwo rĩngĩ ehera ĩra Ngai agũtongorie ta Jakubu ĩra Ngai agũtongorie na Ngai nĩ agũkũhe mũgũnda waku mũgũnda kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kũu mũgũnda-inĩ ũcio Genesis 4:8 no nginya tũũrie nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu kĩaragia kwanyu mũgũnda-inĩ ũcio wa kwanyu thutha ũcio Kaini akĩra mũrũ wa nyina Habili atĩrĩrĩ tumagare tũthiĩ mũgũnda rĩrĩa marĩ kũu mũgũnda Kaini agĩtharĩkĩra mũrũ wa nyina Habili akĩmũraga nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩrĩ arĩ ha mũrũ wa nyũkwa Habili nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ niĩ ndiũĩ kaĩ arĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ Jehova akĩmũũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa wĩkĩte ta thikĩrĩria thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ĩrangaĩra ĩrĩ tĩri-inĩ na rĩrĩ nĩ ũgwatĩtwo nĩ kĩrumi no kaingatwo mũgũnda ũrĩa wathamĩirie kanua kaguo kwamũkĩra thakame ya mũrũ wa nyũkwa kuma guoko-inĩ gwaku hĩndĩ ciothe Barothi tĩri-inĩ tugire haha ũngĩitwo thakame ndũrĩ hĩndĩ ũngĩteithia ene guo tondũ hĩndĩ ciothe wathiĩ kũrĩ matĩri-inĩ ũcio rĩ ũrĩkũririkanagia ũrĩa we wekire na tĩri kumanagia na hau rĩ ũgakuma gĩa kũrĩa na ũkambia gũtahĩka mĩrimũ na nĩkĩo tugire ũmũthĩ mĩgũnda mĩingĩ ĩraria thakame ũmũthĩ mĩgũnda mĩingĩ brother citũ na sister citũ tũtwarĩte kwago
nĩ ũndũ wa mĩgũnda mũthenya andũ igana barothi matarĩ ahonoku na ahonoku monire brother yaku nĩ ekũgaya magĩthiĩ tu kwago nĩgetha makũhunjie tũre ũrũrago tũre nyua njohi nĩgetha oenyewe magaye mĩgũnda na Biblia igatĩrĩ mũgũnda ta ũcio wathamithie kanua ndũngĩkũhe kĩndũ gĩa kũrĩa. Genesis 23:15 Ibrahimu we witũ nĩ agũrire mũgũnda baba witũ wa wĩtĩkio. Genesis 23:15 Tathikĩrĩria mwathi wakwa gĩthaka kĩu kĩngiuma cekeri 400 ma fedha no rĩrĩ kĩu nĩ kĩ gatagatĩ gaku na niĩ thiĩ ũthike mũtumia waku. Ibrahimu agĩtĩkĩra thogora wa Efironi na akĩmũthimĩra fedha iria agwetete. Andũ a Hiti othe makiugaga kana makĩiguaga shekeri 400 cia fedha cia mũigana wa gĩthimo kĩa onjorithia. Oyo nĩ Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wake akuire rĩ we mwenye oigire niĩ ndikwenda mũkũheo mũgũnda kĩrĩa ngwĩka rĩ niĩ nĩ ngũgũra mũgũnda wa gũthika mũtumia wakwa. Na hingo agĩta athuri na andũ a Efironi othe athuri me hau rĩ makĩiguithanĩria mũgũnda ũcio nĩ wa mũndũ wĩtagwo Ibrahimu na makĩmwĩtĩkĩria athike mũtumia wake. Na ndĩrenda kuonia thĩinĩ wa mĩgũnda itũ barothi rĩ nĩ kũrĩ mĩgũnda ya tũburi rĩngĩ nĩ tũburi twagũrirwo thĩinĩ wa mũgũnda ya gwitũ tondũ mũgũnda ũyũ warongoreirio nginya nĩ ene kuo nendia atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa gũthika Sara. Na nĩ kũraga thĩinĩ wa mĩgũnda itũ ĩngĩ nginya tũburi tũrang'ata na nĩ gũkwĩra nĩkĩ gĩtũmaga andũ na nĩ itonga mathiko rang'ata mage gũthikwo mĩcina mena mĩgũnda. Rĩu rĩ Ibrahimu akĩmenya niĩ ngũthika mũtumia wakwa gũkũ koguo mũgũnda ũcio ũkĩrongorerio nĩ wa kaburi koguo kĩrĩa gĩothe ũrĩkaga rĩ ũrĩkoragwo nĩ indo cio irathikwo kuo. Ona mũndũ gũkĩrĩ andũ mena mĩgũnda ya kwao ĩhana tarĩ tũburi makoraga hĩndĩ ciothe indo ciao rĩ nĩ gũthika marathika o ũrĩa tugire harĩa makoraga mbeca ciao rĩ nĩ gũthika mathikĩte mĩgũnda-inĩ. Nĩ wahũrutĩire wĩra mũgũnda ũcio nĩ ũtungataga no ndũrĩ kĩndũ ũngiumĩria tondũ mũgũnda ũcio rĩ ũrongoreirio nĩ wa tũburi. Na nĩkĩo tũrire haha barothi atĩrĩrĩ tatuo mũndũ nĩ oka rĩu rĩ nĩ agũra mũgũnda ta ũyũ warongoreirio nĩ Ibrahimu na ũgĩtuo nĩ wa gũthika andũ na ũgĩtuo nĩ wa kaburi nawe nĩ woka na kũu woka wagũra mũgũnda ta ũyũ kĩrĩa ũgwĩka angĩkorwo mũgũnda ta ũyũ ndũkũũkũra ũgũtũra ũthikaga indo ciaku kuo. Angĩkorwo mũgũnda ũyũ ndũkũrutĩra magongona nĩ ũgũkora mũgũnda ũyũ nĩ indo ciaku ũrathika kuo. Ũmũthĩ nĩ magongona maigana mararia tĩri-inĩ ũrĩa tũririe haha. Ũmũthĩ hihi nĩ magongona marĩkũ ma mĩrimũ maihũrĩte tĩri-inĩ. Barothi mĩrimũ mĩingĩ ya ironda ta icio tũririe haha yumĩte tĩri-inĩ na angĩkorwo ndũgũkũra tĩri wa kwanyu ndũgwĩtigithũkania na magongona marĩa manaria tĩri-inĩ ũcio wa kwanyu ũgũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio nĩ tondũ kwĩ andũ maikarire thĩ na magĩcira mũgũnda ũyũ na makĩiguithanĩria nĩ wa kĩna. Rĩu nawe no nginya ũamũre uge mũgũnda ũyũ rĩu nĩ wa kũndeithia. Barothi tũkoraga aciari itũ arĩa marĩ na hau mbere ũkoraga ũiguaga kwĩ ndunyo yatunyanio ũkaigua mũgũnda ũyũ ũtaigĩtwo brother yakwa nĩ endunyire ithuĩ nĩkwa tũcire ta tũu ũngĩthiĩ kũria kahitũrĩ gakwa nyũrie nĩkĩ inyuĩ mwĩna mũgũnda mũnini na ng'ania na mũgũnda mũnene ũigua maita maingĩ mĩgũnda ĩyo yendirio na ng'ombe nĩ brothers. Rĩu ũkoraga thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo rĩ ĩihũrĩte tũburi tondũ nĩ kwagire mũndũ ũkaria maũndũ mega thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ kwagire andũ magoka mambararie magongona mangĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ indo cianyu rĩ na mĩtũrĩre yanyu rĩ nĩ gũthika mũrathika mũgũnda-inĩ ũcio. Barothi gũkĩrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũguo nĩ njũĩ mũgũnda ũcio erirwo mũthuri agĩkwenda na ciana akĩhe mũndũ mũthoniwe na makĩmera makagayana na mũthoniwe ũyũ ũngĩ oka akĩhĩmbĩria mũgũnda ũcio wothe akĩmuma na mũgũnda ndwarĩ wake warĩ wa kũheo. Ũmũthĩ ũguo athikĩte ciana ciaku ciothe na ndangĩrekia kamũgũnda karĩa tondũ Saitani nĩ ahũthagĩra gacĩra gaka akamenya kĩrumi gĩkĩ ndirikana indo cia gũtunyana cimũrĩo kamũgũnda ga gũtunyana barothi ona kaigana thimũ ĩno gũcoka gũgacokie kũrĩ we rĩngĩ ũiguaga na nĩ wamenya ũma
nä gå tunya no tunyanäte gå coka gå gacokia wå igua ruo rå ingä må no tondå caitani ahåthagä kamå gå nda gaka nä getha thine ciana ciaku ciothe å må thä nä andå igana mararä o nä kä rumi kä a mä gå nda å må thä nä andå igana å må thä å guo mathibitarä mena mä rimå ya kansa nä tondå wa kamå gå nda kanini tu å guo karongoreirio maå ndå mangä barothi nä ngå re kwä ra må rori wa barothi wa Thayo TV wagå ra må gå nda amå ra eta ndungata cia Ngai reke må gå ndå å cio hoerwo reke wario nä wa gå gå teithia reke wario nä gå therema ona nyåmba tie kwenda kå gå ra nyåmba oro å guo å toä nå mwene warä nyåmba ä yo na to nyåmba ä yo rä ngä ona må ndå nä kå ragwo ragä two å coke nayo noka nyåmba nä wona nä irendio woka wagå ra nyåmba tondå wä na mbeca barothi nyåmba ä yo ngä thaka nä å kamä tiga tondå nyåmba ä yo thä na waku no ume hau tondå rä ngä mwene amä rongoreirie å guo na kwä na maå ndå matå raga maragia rä ngä ona nä kwä Ngai tå raga ciaragia thä inä wa nyåmba ä yo rä ngä ona mbeca icio agå rä te nacio nyåmba ä yo itiarä mbeca cia kawaida rä ngä ona nä må riendetie ona mendie nä kå giogwo nä manjini å tukå nawe no uma na kuoka wendie waka nyåmba hau barothi nä å kå mä tige hana å guo nä tå rabatara gå kå ra nyåmba citå nä tårabatara gå ciamå ra mandä maigä te Ngai akä ra Isiraeli nä ndekä ra må haka thä inä wa andå a Misiri na andå a Isiraeli ithuä reke indo citå ikorwo na må haka wa Ngai reke tå cirathime na rĩtwa rĩa Ngai reke tå rathĩre tĩri witũ reke tå rathime ciana citũ na matĩri maitũ na tũtangathe tĩri ũyũ nĩ ũgateithia kuria wakwa tĩri ũyũ nĩ ũgateithia karanja wakwa tĩri ũyũ nĩ ũgateithia kũng'ũ wakwa ũrutĩrwo magongona macio he mũndũ wetagwo Ruth family ĩno ya Elimelech Biblia yugĩte mathiĩ Moabu o mathire magĩthika andũ mũthuri wake Elimelech agĩkua na ciana ciake igĩkua na macokire matarĩ kĩndũ no moka rĩ nĩ tũrona tĩri wa kwao rĩ ũgĩkorwo nĩ mũndũ wetagwo Boazu tathomera thĩinĩ wa Ruth 4:3 Ruth ningĩ akĩra mũndũ ũcio wa mbarĩ yao atĩrĩ Naomi ũrĩa ũracokire kuma bũrũri wa Moabi rĩ nĩ arendia gĩthaka kĩrĩa kĩarĩ kĩa Elimeleku mũndũ wa mbarĩ citũ ndagĩciria ngũhe ũhoro ũcio na ngwĩre ũgũre gĩthaka kĩu ũrĩ mbere ya andũ aya maikarĩte haha ona mbere ya athuri a andũ aitũ ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩgũra ũngĩkorwo nĩ ũgũgĩkũra ũgĩkũre no angĩkorwo ndũgwĩka ũguo rĩ ũnjĩre nĩguo menye nĩgũkorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũguo tiga we na niĩ ngagũcoka nake akiuga atĩrĩ nĩngũgĩkũra mwathani akumio amen ũyũ nĩ Boazi no ngĩkũrire mũgũnda ũyũ wa Ruthu kwa Elimeleku makĩgĩa na kĩrĩkanĩro tondũ mũgũnda ndwakũragwo ũguo nĩ tugire wakũragwo nĩ mũndũ wa hakuhĩ nawe ona tene mĩgũnda barothi ndendagio oro ũguo yendagio angĩkorwo nĩ ũngĩendire kwenderia mũndũ rĩ wendagĩria mũndũ wa mbarĩ cianyu angĩkorwo nĩ getha rĩrĩa ũkona mbeca rĩ mũndũ ũcio mũkore rĩ nĩ agagũcokeria mũgũnda ũcio na gũkũra gũkũ kwa mĩgũnda rĩ mũndũ nĩ getha ũkũre ũngĩthoma hau mbere rĩ warutaga kĩratũ ũkanengera mũndũ ũrĩa ũragũkũra ũrakũra mũgũnda waku nake agatigwo na kĩratũ gĩaku na ũmũthĩ ũguo rĩ ũrenda kwendia nĩ mĩgũnda igana nĩ iratũ cigana barothi nĩ iratũ irĩkũ ndige mũgũnda ũcio wagũrire nĩ iratũ cia mĩrimũ rĩngĩ nĩ iratũ cia thĩna ciacenjanirio wakũrire kũu mũgũnda-inĩ ũcio wagũrire na nĩkĩo ũtũraga ũhinyĩrĩrĩkaga mũndũ ũyũ wetagwo Boazi nĩ wakũrire mũgũnda wa mũndũ wetagwo Elimeleku tondũ ũrĩ wa mbarĩ ciao na ũmũthĩ ũguo mathĩna maitũ na mĩrimũ mĩingĩ yumĩte kĩrĩa twagũrire tondũ tũtiarũmbũyanirie tũtiagĩkũrire nĩkĩo gĩtũraga gĩtũthĩnagia ũmũthĩ nĩ iratũ cigana ndige kwanyu rĩngĩ tũkwagũrire mũgũnda ũgĩcenjanĩrio ũrĩa wendetie agĩtiga kĩratũ gĩa thĩna rĩngĩ tũkwagũrire mũgũnda ũrĩa wawendetie agĩtiga kĩrumi gĩa kũhikwo gĩtihikanagio rĩngĩ kwanyu nĩ kwahikania ũkwĩra wokire kũgũra rĩ mũgũnda ũgakora ciana ciaku itihikaga ũgakora gũtirĩ thayũ na kũrĩa no tũrakũrĩ na thayũ tondũ gwatigirwo kĩratũ kĩa mĩnyamaro tũka gũcina iratũ icio itarĩ njega
irato icio itumaga utore nyaririkaga toka gucicina mwaku wa Ngai kethomeno ya mwico tunjitikiria Nehemia 12:29. Oigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50/100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Farodhi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Na kuma Bethi Girigari na kuma mwana wa Geba na Azimavethu nigukorwo aini ni meakeire matura guthiururukiria Jerusalem na wathĩnjĩri Ngai na Alawii marikia gwitheria magitheria andu na ihingo na ruthingo. No athĩnjĩri Ngai na Alawii marikia gwitheria ri magitheria andu na magitheria thingo na magitheria nyumba. Konania ni kuri igongona Farodhi ria gutheria na migunda itu kirabatara ni igongona riu ria gutheria. Twarikia gwetheri tondu ithuĩ tuthetire kiugo kia Ngai, reke tutherie indo citu, reke turute igongona ria gutheria migunda itu, reke turute igongona ria gutheria nyumba citu. Tondu tungiga gwika uguo ni kuri na giko kia na kurwo migunda-ini iyo, ni kuri na giko kia na kurwo nyumba-ini icio, utekune kumenya ni giko kiriku. Na ungiga gwika uguo ni ugutura wina ruo na menyaririko, ni ugutura wina moritu uria maritu maya maumire ku, no ni kuri utatheririe indo ciaku, no ni kutatheririe migunda wagurire, no ni kutatheririe nyumba icio wagurire. Omothe ni ndigana Farodhi mathamaga nyumba ndika ni kure kure mwori wa Farodhi wa TV no thii kundu nyumba ya mundu woingire nyumba yo thine utahwo uraingirite na indo ukauma wendete indo ciaku ciothe gwa Sairoko tondu nyumba yo ringi ihurite giko. Andu ingi tuthineire manyumba mangi na ni kure kure nginya mundu ona giko ti gwaku mundu atwirorera haha ni guthi wathi gukombora kona igongona ria kwamba gutheria nyumba yo etandungate ya Ngai reke nyumba etherio tondu wahota gukua giko no wahota guturia giko kia nyumba yo kundu kuu. Omothe ni nyumba cigana Farodhi nginya ici irutagwo magongona na ndui reke nyumba yo ni ya mundu thia kwa devil worshiper, reke mundu nyumba yo akire yakio ni mundu endetie mwana wake koguo ni nyumba ya thakame. Okoraga nyumba yo nduri thayo ngiona woingiraga ku nyumba ukaigua ona utere na thayo, ingagira ku nyumba ukaigua ona ndurenda gukoma kuo, woingagiria nyumba ku ukaigua gakoma ite-ini na titeci na thina ni nyumba yo. Mothe ngionie mundu aingatire andu akiakomboria ki othe nyumba ya ngoroba na aramakombora nigetha ikarage tondu kuria ni araitwo agacoka ningi ageciria ni nyumba araitirwo akaingata mukombori agathie nigetha akomage kuo ningi akaingata uyu ungi arathie ni nyumba ina thina ati ni kuura ikara ndani na gikeno aturitie maithori ni tondu kwi giko kithini wa nyumba yo. Reke itwamure indo citu na tutongere indo citu ici tweheirwo kwa Mwathani. Ici ni cia Mwathani, ti cia kurehe kinyaririko, ti cia kurehe ruo. Giki ni kirathimo kia Ngai. Ngai amurathime. Amen. Toe. Mwathani tugende gugutea ni tukwambaragia unene waku Mwathani. Ni thengiũ Ngai ni tondu Mwathani ni watwariria igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩaku Mwathani. Ni watwĩra maũndũ marĩa tũngĩka Ngai na nĩgetha Mũthamaki tũhote gũkũũra mĩgũnda itũ. Rĩu ndĩraria mũndũ thĩinĩ wa mũgũnda wao Ngai ũiyũrĩte irumi, rĩu kũhĩtũkĩra hinya waku
mwathani twakirie irumici thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha muthamaki mundu wothe uratwirorera uyu ni murathime Ngai twatangatha nyumba ciao ni murathime thiini wa ritwa ria Jesu ni twathukangia magongona mothe manambarerio tiri-ini wa kwao magongona mothe mogo magongona mothe ma mirimu magongona mothe moraguri ni twamagurithia thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha igongona ria hinya wa Ngai riu ni uriguthamaka hari mundu wothe uratwirorera thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ni mathiri aria mohetwo muthamaki ni irumi ni twamatigithukania na irumi ici thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha muthamaki kiria giothe megwika na moko mao ni gigutherema mandiko maku maigite undu wothe Ngai tugeka na moko maitu ni ugatherema riu ndarathima mawira ma moko mao ndarathima ciana ciao ndarathima nda ciao Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ramakaraba bosetere boyanda ni twathukangia magongona mau kiria giothe Ngai gikwaragia tiri-ini ni twagikirie na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai na twatangatha Ngai we ni ukwaria igurigie tiri-ini witu we ni ukwaria matura-ini maitu we ni ukwaria nyumba-ini citu thiini wa ritwa ria Jesu ni twakiria migambo yothe kwaragia migambo yothe ya irumi ciothe cia tiri irumi ciothe cia ndea ni twamikiria thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha tiri witu ni urathime twatangatha we tiri ni ugutitikira twatangatha we tiri ni ukuruta mbeca citu we tiri ni ukuruta uteithio witu thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni twarathima Barothi wa Thayo TV na twatangatha tiri uyu muthamaki uyu ni ukumutahikira utonga wake twatangatha tiri uyu muthamaki uyu ndukumeria indo ciake thiini wa ritwa ria Jesu ni twarathima muthamaki aruti agothe awira na twatangatha tiri wa kwao ni twakura na undu wa hinya wa Ngai na twatangatha tiri uyu muthamaki ni ukumetikira na matiri ma kwao ni mekumatia na maruti utonga wao thiini wa ritwa ria Jesu ni twagwetha Ngai ni tondu oguo watukura kumanagia na maundu maria megutuhinyagiriria andu aria maitagwo tuku twatangatha matigo itu tuku ringi andu aria marotaga iroto njuru twathikanja thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha ithuĩ tũrĩ ohore mawĩra ma moko maitũ nĩ mohore meciria maitũ nĩ mohore mwathani kwĩ andũ rĩngĩ maratwĩrorera mũthamaki mena mĩrimũ mĩũru ĩno ya ironda ĩno ya kansa ĩno ya ulcers ĩno ĩrehagwo nĩ kĩrumi gĩa tĩri rĩu kũhĩtũkĩra mũthamaki hinya waku kĩongo kĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ twaria mĩrimũ yothe kũma nĩ twaria mĩrimũ ya kansa kũma mĩrimũ yothe ya cukari mĩrimũ yothe ya ironda cia nda nĩ twaria kũma kwayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ twatangatha ũhonio waku nĩ twarekereria hinya wa ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwenda Ngai tukiumagara mwathani umagĩrĩria hamwe na ithuĩ hitha Barothi wa Thayo TV hitha family yake ũguo nĩguo twahoya nĩ twaregana na maroho mothe ma revenge o thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow, thank you so much na gwĩtĩkĩrĩria na namba ya thimũ na hihi kũrĩa mũndũ ngĩcera waka mũiria tũthamĩte ni turathama na nĩnjũ tũkamahe feedback tũkama update mũthenya wa Thursday harĩa tũkinyĩtie thĩinĩ wa kũgũra kĩrĩa tũragũra gĩa ndungata ya Ngai maraingatwo harĩa marĩ tondũ nĩ kũrĩ maricĩte na mambiri kũingatwo nginya rici ĩtarĩ thiru rĩu tondũ ĩrathira mweri ũyũ mweri 26 tũraiga tũtingĩenda kuona Ngai agĩconoka tondũ rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ ndungata nĩ aingatwo na acirika nĩ Ngai waconoka rĩu koguo nĩ tũkoretwo tũgĩkĩrĩ mũhari-inĩ ũcio wa mbere gũcanga na namba ĩrĩa tũrahũthĩra ya gũtũma kanyamũ karĩa Ngai egũkũhotithia no ũmĩheane ni 0727 397 608 mecokerere ingĩ 0727 397 608 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra ĩraruta Samuel Mwaura Wangari iyo nĩyo namba ĩrĩa ĩrahũthĩrwo na koguo nĩ twambĩrĩirie kaũndũ kau mũthenya wa Thursday hetũku na nĩnjũĩ gũkinyĩria Thursday ĩno nĩ tũgakorwo tũkĩ-update andũ harĩa tũgakorwo tũkinyĩte koguo ndũrahota gũikia mũcango waku wa kĩrĩa gĩothe Ngai witũ egũkũhotithia tũhote kũgũra kĩya kĩu nyũmba ya Ngai yakwo hau na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra tũgũcokia ngatho wona weka ũguo. So in the meantime harĩa ũngĩonera Pastor Mwaura probably kiumia gĩkĩ tũrĩ na mweri 26 tarĩ ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ koguo no ũtwĩre harĩa magĩkuona for now nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo but I think also tũtige kũmerĩra tũmahe namba ya thimũ goes with the number mũno akũhũrĩre tondũ tikwenda ningĩ makiuge ningĩ twathama ningĩ moige mwatwĩrĩte na harĩa koguo now you have his number gwĩciria no ũhũre na nĩgetha ũtarĩrio maũndũ maingĩ mwenyewe nĩ egũkwĩra harĩa egũkuonera akamwĩria tũrĩkĩtie gũthama good nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ tũgũthama nake Ngai ũguo mũreka nake Ngai eherie gĩconoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu nĩguo
Thank you so much. So, gurekereria hau mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Once again, thank you so much. Ni undu wa kodwa muhotani thiini wa kihitahitano kia Mirori Awards Digital Personality of the Year 2023. Ohotani one witu ithuothe. May God bless you so much. Gunegereria namba irio kugora wenda buroti hare Gitengera Bethel Gardens Kitengela iria ni 50 by 100 iria nguri cirendio cash 1 million irio rari hana mweri mugima. We urenda kuriha cash turakuhe a whole month nitone twimitumire ya besha ni ko gitisho hanini kio tuheanaga mweri mugima. Wona wari hana installment no 1.1 million deposit ya girimagana mere icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 koguo wona wagũra cash ni mweri mugima na imagine wagũra cash ni ũkũhonokia ngiri 100 ũngĩenda ũhoro makĩria wĩgĩmaine na handũ hau mbica ciaho video yaho gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩbatara kũmenya namba nĩ 0798008008 0798008008 no ũgũre inbox 1 Girekia pio nituhuraga mbica ungirwa igongona ria muthenya wa ira nithio turamemerekirie turarihitwo tumemerekie imwe kwa imwe na turakiruta wira muthaka muno makiria na kugo nitwikaga live streaming ukona igongona ungira tumemerekie imwe kwa imwe whether ni ria kanitha ria birthday ni mathiko ni uhiki kana igongona ria muthemba ungi o wothe nitumemerekagia imwe kwa imwe nituhuraga mbica na ohono tuyaga video ngera tukuere uhiki waku na video ya 4K utore wi memorable ukwaria na iduko tukira 0718 4433 0718 na ndukariganirwo ate twina twende out offer kugo no hurwo bisha hida oriothe ginyagia tariki 25 kwina offer irathie na mbere ireto twende out offer ni ashiringi ngirinya na 500 kwikoro no wende gukorwo ri party andu amegutwarwo handu nja mahurirwo bisha iyo ni ati ya uko studio ni ya kuhurirwo bisha nja no ugenda ya studio iri oho no ugenda nja ireto twende out offer kuguo no ugena mweke ucio wa guka na nigetha kana kuhura na mbeo ya 0718 4433 na nigetha ukorwo ri part and parcel ya andu aria megukorwo makihurwo thiini wa offer wetanathira na ina raithi muno makiria bearing in mind ati ugithii kuhurirwo nja hena maundu maingi muno urabatara so 0718 4433 God bless you so much. Make sure no subscribe guku wa Barothi wa Thayo TV nigetha ndukahetũkagwo ni maundu maria mothe tureka guku. Asanteni sana. Ũngĩkorwo na kĩũria woni ona kana mateta begie Barothi wa Thayo TV twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barothi TV wega umaga na mũciĩ.